Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kaunti ya Nyandarua wadi-inĩ ya Magumu tugatũngwo nĩ thoko ĩrĩa yũĩkaine ta soko mpya. Thoko ĩno yakirwo kũgerera ministry ya ũrĩmi na mũigana wa ciringi mirioni 40 makĩria ma mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kĩna kĩu kĩheanĩtwo nĩ rũhonge rumwe rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN rũrĩa rũĩkaine ta International Fund for Agriculture Development, muoroto arĩ kũrehe ũthii wa na mbere, na ĩrĩa yacokire ĩkĩneanwo moko-inĩ ma thirikari ya kaunti ĩno thutha wa wathani wa matũũra-inĩ kwambĩrĩria. Arĩmi aingĩ arĩa mendagia magetha mao thoko-inĩ ĩno ya soko mjinga nĩ aikari a kaunti ya Nyandarua marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩ magĩa na rĩenderio rĩa hakuhĩ oro ũndũ ũmwe na handũ ha kwĩgitia mĩtino ĩrĩa makũrĩire maitho thoko-inĩ ĩno ya soko mjinga, no ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mwĩhoko ũyũ ũrahwererekera. Thoko ĩno yũĩkaine ta soko mpya no na thengia ya gũkorwo ĩhũthĩrĩte mamirioni ma mbeca gwakwo ndĩigana kũguna mũingĩ. Hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩria thoko ici kwaga mwĩhũgũrĩri o rĩrĩa onjoria maranyamarĩka na magetha ma arĩmi magathiĩ na mbere gũbuthĩra mĩgũnda-inĩ? Ũgũra thoko icio nĩ nguhĩ mũno, na ũngĩtara nĩ thoko ĩgũkorwo ĩna andũ aingĩ na irio nyingĩ na nĩ ira produce gases, nĩkĩona thoko yendaga gwakwo kĩndũ kĩraihu, no ti thoko kaigana nyũmba ya andũ kũigana. Igĩcoka ciakwo itiakĩirwo ũrĩa ngari cingiuma bara nene ciũke kũrĩ thoko ĩyo harĩa thoko ĩrĩ. Thoko ingĩ ona ciũrũ itirĩ, koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe tũrenda sort out na lighting. Gwakwo gwa thoko ĩno warĩ mũhoko mũnene kũrĩ arĩmi arĩa monete ũrĩmi wao nĩ wagĩa na umithio thutha wa gũkorwo makĩgũrĩrwo magetha mao tabanga mũtwiku nĩ broker. Ĩndĩ ũndũ ũyũ ndwahingire amu thoko ici ikoragwo ta kanitha itarĩ na arũmĩrĩri na ũkĩanaguo ũgathiĩ na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ĩno. Thoko ĩno rĩ nĩtwetanyĩte nĩ gũtũteithia tondũ na makĩria ta arĩa marĩmĩte mĩgũnda ĩno ĩ haha hakuhĩ, rĩu okorwo nĩ ũhoro wa irio tarĩ marĩhaga bunda igatwarana kũrĩa ũguo, na rĩu okorwo nĩ ta ũhoro wa broker, rĩu icio okorwo nĩ ũhoro irio icio mĩenderia yacio rĩ nĩ ikoragwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa matwarĩte na kũrĩa kĩenda, no rĩu haha nĩtuonaga nĩ hega na nĩ hakuhĩ. Ngamenyithio mahinda kwa mahinda atongoria nĩ makoretwo makĩgomana thoko-inĩ ĩno gwetha ũrĩa ĩngĩhingũrĩrwo mũingĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩtaigana kũrehe maciaro. No rĩu kwario rĩ ũgacoka ũkaigua kwĩna riboti ingĩ tiga iria mũreretwo ro mbere. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa andũ maretereire rĩ ũhoro ũcio nĩ wacokire ũkĩhũrĩrwo igũrũ tondũ nĩ kũrĩ arĩa mendaga kũhingũrwo na kũrĩ arĩa matendaga kũhingũrwo. Rĩu ũhoro ũcio rĩ ũkorwo rĩ ũhoro ũkĩrehete thĩna mũno makĩria. Marigĩrĩrio ma soko mjinga marĩ o kĩgera-inĩ kumana na waki wa barabara ya Magina gũthiĩ flyover ũrĩa ũrathiĩ na mbere, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩ thoko ĩno njerũ ya soko mpya ĩrĩa tarĩ ĩrahingũrwo. Hakwo nĩ thoko nene mũno ĩyo twakĩte nĩtũkũga mũgũnda ũcio mĩgũnda ĩriganĩtie hau ene nĩ marenda gũtwenderia tũnenehie thoko ĩyo piũ atĩ ona mũico-inĩ wa ũhoro hau nĩ hakorwo he thoko ĩrĩa nene piũ Kenya ya waru, kwa tũgekĩra coolers na kwa tũgekĩra hay processors. Makayano ta maya kũrĩ arĩmi na onjoria Karunga mwena wa Olkalau arĩa matũire macinĩtwo nĩ riũa barabara-inĩ ĩno ya Gilgil gũthiĩ Nyahururu makĩendia magetha mao na arĩ mateithĩke o rĩrĩ thoko ĩno ya kĩrĩu ya Loliondo ĩrĩa yakĩtwo makĩria ma mĩaka 4 mĩhĩtũku na mũigana wa ciringi mirioni 22 ĩtũrĩte ĩrĩ kĩharo gĩtarĩ na ũguni. Thoko ĩno gĩakwo twarĩ ĩtũteithia andũ a gũkũ, na rĩu no twende tũteithio tũrĩikaria gũkũ tũreherwo maĩ na tũthondekerwo parking nĩgetha tũhote kũrehe mĩrigo itũ gũkũ nĩgetha tie gũthũkĩra bara. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte onjoria metheme thoko ĩno na kwendagĩria magetha mao ngĩrĩba-inĩ cia barabara? Tũmire thoko ĩno tondũ irio citũ nĩ ciathũkire tondũ ngari itiatonyaga gũkũ thĩinĩ, rĩu tũkĩona no tumire tũcoke kũrĩa twarĩ bara. Ithuĩ rĩ muoroto witũ rĩ tũkoragwo twĩhokete ngari ici cikĩhĩtũka tondũ nĩ cionaga mũrigo nĩgetha ikaingĩra, yani ikona ikagũra. Rĩu rĩrĩa twaingĩrio gũkũ thĩinĩ rĩ citionaga, rĩu ciokaga cihĩtũkĩte tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ irio citu gĩthũka rĩu tũkĩona kaba tumĩre bara. Matiagĩte mendekithia ma marĩa mangĩenda mahingio thoko-inĩ ici nĩguo mahote kũihũthĩra. Tũngĩenda twĩkĩrwo bump na tũcoke twĩkĩrwo mabaũ manene makwĩrania hena thoko, matwakĩre wega parking na tũcoke kuo thĩinĩ tũikarage thĩ. Gavana wa kaunti ĩno nĩ augĩte thirikari yake nĩ yambĩkĩte mĩbango ya kũgacĩrithia tabarĩra ici oro ũndũ ũmwe na kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ njerũ. Kwa thoko icio tuna plan ya gũcihingũra na ihenya kũngĩhoteka, cianjia wĩra nĩ wega nĩ gũthiĩ expandagwo andũ makĩrutagĩra wĩra. Kũrĩ aikari a kaunti ĩno tabarĩra ta ici nĩcio ingĩ maguna nĩguo mahote kwendia magetha mao na thogora mũkinyanĩru na arĩ mĩtũrĩre yao ĩgacĩre.
Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.